Ndamugeithia ithia mwirori wakwa, ni njitagwo Jean na karibu sana. Ikorwo wi mugeni mwako ndiga gwanjia na video yakwa ya mbere mwako uyu igukorwo ya Gikuyu na ndahoya kuoherwo niwe. Kama usikii lugha ya Kikuyu nisamehe sana, but tuko pamoja na nyinyi. Kama wewe ni new subscribers, welcome back. Na video no ya mbere tukwaririria uhoro wa kihiko na umuthi ndi na mugeni wakwa. Nikureke ayuge maritwa. Karibu sana dada. Thank you muno Jane. Ni ndu wa invite. Ndacokia ngatho muno. He maritwa makwa njitagwo Wambui wa Njuguna. Na ni nyendete Jesu ni ndu wa kuhonokia. Ni ndutanaga ndeto cia kihiko. Na mathina maria mothe mageragira kihiko-ini. Ni ndaraga especially andu aya anini. Kogo we marriage counselor. Ye de marriage counselor. Na tuuru tuta tukaga ni kukurago ki counselor do kanita ini. Na mudo ekiwa ena kaudu, ena kugathi ni waki hiko. No oekiate, no wanyone. Wajene ili ya merosho, kahida oekita kahida kaiga natia. Jikarete, dhu unu mwaka wagata tu. Na nigite gitara gashi and express this young couples nidi mataraga toni kwe kihiko gikia bere ne goge kimgo mugita na ga babe ugasoka nigeo ga gibio guo muka kigia sia muka ga kihika we rike kwetu be buga muka kihika nia no mothe mothikiriria wako mothe turaririria uhoro wa kihiko. So tikuwa liyo horo wa asia na adu asia nini, no odho mapagiriri ya kihiko maria nini. Madhi bela na kuja niko majage ya weitana mwana kia kona ikuwa liga kana odega sokote. But ni ikira nyopa wake. Hau niho tureda tuwariri ya ikira nyopa ya agiru ni kweka atia. Na kiori ya kwa kia bela nigeke. Haya my friend tulane nake. Na ala horo wa wake muno. Nikio deka video ino. Ndaiga niku kweta. Fred usho wako wali. Arabirire kujira uhoro wa gwake uria magicemana muthuri wake ni medanite muno. No the moment maikarania na magia kana ka mbere mwendo ucio ugithira fiu. Ehi ungimutara atia. Hondo wa kihiko ni ukoragwo ti undu muhuthu. No kindu gia mbere muno ona githi kihiko-ini. Muru neguo ni gukorwo akihoera kihiko giake. Na akimenya uguo turaga witagwo babe no hariuka ningi ni heuka misuka suku ege ni hegoka maybe ni heuka mauduta makwaga besa toru na ikwa muthuri mwe ni arutaga wira rimwe no ke gutiga na gutiga wira tocio ni ku affect kihiko giaku. Kwa wana besa no si sababishe kuwaga kuhiguwa na kie family. Besa, no mkule mwena mkihoya muno, nigeza kiruta besi tiko kutukia kihiko yako. Ito duka idhaisi, idhaisi ne akoro duwe na besa, duka azorie. No higu waginya nudhiku isi hili etu, maralo la madhi kwa masponsor, matiria gato miana to nini. Mare dasi mena ido. Asi marikiti ya korela. Marikiti ya korela. Matiria da kwa beri ya hali ya kumadhe. Mare da ya adhuria ya lumage doko mire tene. Na nikero na ginya maita megi kwa ni maale. Ni maale mwone kihiko kiao. Na lu mudhuri osio e. Ne dreda kikoki kiojo okelie. Oyo wagi ya kanari, ole areta kwa bebiye, na hau drajo keria, bebiyo ne athira. Niki, ethiraga niki? Maita maige bebu ethiraga ni odoa, ni odoa ni agi ya kana. Aiko ni agi ya kanai, maita maige wedo, mwano sinia kuwaga wedo. Aga kuwa wedo othe. Ona uruwa koni mutumia, ole areta kwa mudhuri wake bebu. Aleta kana kake, ala konsetu na kana kake. Kana. Ya. Ole, muthuri ona dole na wedo osio wake, na kakaja kukulekia. Na ke muthuri ona dole na wedo wake, ule mureta na ga babe, mura torago au tingi hadu, lua kaba kukulekia. Lua na ke beiri ya kukulekia, no alakio nunitu nitu tukina hadu hagi.
ukora ni athini ngini yomba na handu hangi athi yomba na handu hangi kigo kiri uri akihana guri mukiambiriria ikambiriria gutingika nikyo wendo ukaga ugathira nikyo wendo ukaga ugathira nginya wa muri ucia njwire besa ndangicugurika wa muri mbia cia njwire riu the thisi the twakiona riu ni wagire ndure no muwona ni agiukire no akiona riu na riu na time na muthuru waku wina time muno na mwana waku athuri na tutugaga tiri bathuri no kihikio ni muthuri muthuri akoro we first born yaku muthuri ndoka dada no muta mwana waku I don't know. Na nikiguaga mutumia mugi niwe wakaga mucio wa wake nore muru nore mukiwa kamumura mucio kana mokoma na mokoma ke nore the moment ayo hawe ndori ri muthuri ni mwakiigua ni arega kwika ati gukindiria mucie ri muthuri ndarakwira maundu make ni akinya handu ona na tu fashion ni arenda gutuhingira muno ndarenda gukumenyithia ena besa nuka wendo kari agathigathira na niguo ndakwira ri riu nithe ndagithira ningio bakaire tukangi handu kaire tuko wathio bahadu na kokena ni kari mwitagia besa kugo nake goko mucie nake riu ndari kwiraga mbia ciake inikagwirira hana tatenera muraragia tondu no na nika ni hage na mahuthiro ma na mundu ngi no riu akwigite nduma ndumaini utiri undu uramenya riu ne wathike kuririkana muthuri uyu wako tu uturaikaraga ine ukambiria kurakara na nikiro na riri tondu nayo riu munini kona mutumia nake nake ni ambiria kugona nie ni ngwirihirie na ni nguthie gwetha ki guthie gwetha muthuri ungi handu na ni eke atia na ni akiheage mbeca na ngira na ningi tondu no ndirakienda guikara wega no ndienda gutumwo njwiri ti uria araheaga mbeca cia njwiri ngathondekwo riu ningi mbeca ni ciambiria gupungua na maica ma nyumba ma marriage ukwandiki ni mambiria guthuka nanje guthuka mutumia agakinya handu nginya akaigaga ni akwiyuraga ii na nikiro riu gwathi maundu mathi manyumba akihanaga riu matiraiguithania na muthuri wake ukona nginya divorce ni gukinya handu ithi makamba ku separate ngoco kugenya kuga ni ma divorce na nikiro kahinda-ini gaka ni wega mahinda maya nĩ maritũ mũno ũngĩona marriage yaku ndĩrathiĩ wega nĩwe gũthiaga gwĩ counselors magũcounsel magakwĩra nĩkĩ ũgũthiĩ ũkamera mathĩna ma mũciĩ waku ũrĩa kũhana nĩgetha magagũtaria to ti wega kũhikia kũgwĩka atĩ gũtigana na kĩigo gĩaku nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio kogwo mutumia ucio ngimwira eyumiririe tu ingira mutumia ucio eyumiririe gũthondeka agerie gũthondeka athihe marriage counselors no harita angienda kũmwĩra nĩgetha eyumirire nĩ handũ hangĩ ũka ũhoro wa haro tondũ athire nginya reciria kwĩyũraga nĩngũcia nĩ mathĩna maingĩ agĩe na hinya na athiĩ gwĩ counselors marĩrĩrie ndeto icio ona no athiĩ nginya harĩa aciarire no korwo kansura mendo rũru thikũ ici kansura ci no magwĩtie mbia ũthiĩ he mũciari mwega agũtarĩre mena experience na nĩ mekwansu wega no no atumia rĩ tũkoragwo na thĩna ũmwe nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ akuoire akuoya rĩ arenda wĩikarage nyũmba ndarenda ũrute wĩra ona ũrĩkũ rĩu we ndũre na gaciringi ona gaku atĩ ũngiuga atĩrĩrĩ kũngĩthũka rĩ nĩ ngũthiĩ kũhingũra gabanda kayanjie kwendia nyanya mũtumia wothe thikũ ici harĩa wothe ũrathikĩrĩria nĩ ingĩkwĩra ndũgetĩkĩre gũtuĩka housewife tondũ watuĩka housewife maũndũ nĩ mekwa makĩritũhaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩhiko thaici mũthuri arenda ũkarehe mũtu waku na ũkarehe nyanya ũkarehe mũtu waku ũkarehe nyanya na nĩgetha ona mwĩna ciana cianyu
siga kura na njira ri yagireere matigu matia kindu matigu koro makiaga mathomo ma makoro meizi no ri gwa ituika no muthuri muthuni ekuboeka niwe wa tu ida like go show the hen o wethe ka nduga gwika nigetha nake mukahutha huthaniria muture thini wa kiko kenya ka muthuri marenda we urehe half half ni hey, half half wa ana to half half oro kono konya mukanini Ya kwa mudu dagi kwa besha wige wira. Are dawe igiri. Uko rutako? Uko dara kwa besha wige wira. Mahudu ni mege munu magweka. Na wadhi mudu ahura guo? No, kahura guo. Wiro tauti uko kahura guo. Wona tofesa tatu. Kabiria kafata hatu. Wati nagagiri ya dozo kuma. At least, wona tofesa tatu ninu wale kia kura guo. Na wadhi yege komba. Ugole tulatu. Tu tu amutuba kone turato akone tukuo ugoko kabiria kabiraga koka kanini ona na magana matoni kwabiriria wira ogo so ndimwire fage mire fage fage aiga kabiraga kimenyumba ni kona muture wi muhuthu muhuthu muturire okoro wi muhuthu muno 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 ai ni aranyi ni ile rubara jira ona kuruga githeri ukaruga githeri na thafuria no kedia no kedia Oh, fatone gasiringi gaku. Tona ke muthuri ndenda giko se video kimwira hi. He. No, no, me akure hanyo bare. Akureire atuke niwe provider. Ndu ukinyaga handui. Ukona atire, ona kono provider uyu. Akona hi. Ona ke ni udwa ke tatarisi. Tatarisi ndi. No ona. Kogo nu wagirirwe wethe kaundu gagwika. Na dogiaga ndu agwika nake watari aruta wira ye kwanja maisa atia no mwirathi igega fada aruge githeri but no ndari aruta wira ona uriku ndego kiona muturoga muri tuhira muno akaga kafau ikoro housewife wakoro housewife no guru mathina no meko kome maingi muno ai koduri waruta wira ye no wabiririe tikuga ndo di deko na digia biriria no wabiririe kaundu gagwika Mwirari wako ni uraigua. No ume hauja na wabie wira uri ungiona we urakwagirira. No tiga kwimena thingo cio ukwihoka muthuri ucio. Ta imagine kindu kimuhanikire na wina ciana. But God forbid. Ugika ati ukwaja muturire atia. Ukira tia utida ikusodo kinagira muthuri hau. Ati ndigwire ginya rwiboro ni rwacenjirio. Ruru inago tuhikanagia ni undu wa wendo. Tutikanagia ni undu wa ciana. Sina si ukaga nirike okuma ni mara egorurire mara wina tuhikanagia ni undu wa ciana tuthikanagia ni undu wa wendo ni mara garurire eh wa tu aduru mara ine ro nyoba tondu hatire wendo mucuci wathirire wendo fio na ni undu wakwa ga besa kindu kimwe gitumaga wendo thire muno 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 ni besa nini juyu Ni okay. Mutumia ni adhile na hau ni onire mutumio geni ya tumiro wasu ili na haketa ni nati. Kwa sakira tuwe kakamahetia. Ni wadhi wakasarara Fredi yaku. Uko na nyobosyo mudhuru sini aluga mite na nyobeo fiyo. Ati mutumio sikuti likidwa laga nyobeo. Na wali wika na hale umire. Hati onaki. Uka mena mudhuru sio inake. Toshi ugi mwira atia. Duka hile kanya kiko ya kuna mudoki. Duka adikuwa ngani ya wane to duku na friji na kukutile. Ati wakini kukutiku ikarika. Kwa beria kwa mudhuru wako na kukutiku kwa friji. Kukutiku kwa nago nye na kukutile ginya kete kia kato ni udhile kwa mula atako. Iti ngudoki ya kanya mba yaku nore udhile kwa mula atako wako. Koko tutiga kuigaikira muno. Tiga kuigerekania. Tondu ari nduramenya muthuri uria wi hari. Anaga mbeca ciake ate nigetha ige mutumia wake wega. Nakio waku wi nduramenya uria ekaga atia. Uru income yake ri ekoragwo ihana. So ndungithie kwa mundu ngithie kwa ngania wone tari gucio ni ikarite wega na uri ko kurehe haro gwaku. Ati uge tari unaga gwaku wa iri uwe. Na ni gwaku gwikata kwa uta kwa jini. Asa. Oko niko dakika kugia kurugame tiga kurora muturire wa family iki no na muturire uka ginyo ka ndake utanginya kwaria nyumbe to ni ukiro kwangani ru kwiki kwina ne ne nika ri thigite mutumia wake wega fashion ya ima
ni agurire mutumia wako ni ndiragurirwo ukaruta haro ukamena tu ogwo furi ukamena tu ogwo furi oko ni juri sisiri maru here star ru ni ndiragurirwo na ngani ni kitete ni agurirwo ni sisiri sire kwa mutumia wako wako mutiri aga nyama nukurothire kwa ngani mwarugirwo nyama fry na mwekirwo maundu mothe waine ugiuka gutigwikariko reke tu mundu agirirwe kukumenya ati ikwitike iganana na tumenye kuria kwa uria kwa kukuhana ungimeki bidi kwa guria kwa fendi ya kuihana ona kwa kuno kuhane taku ungimeki bidi nurute wira na ki ona kwa no kuhasu kuhasu kwa tumenye kwa ikara wiaido no waikara wiaido na waika gire muthuri waku no gathekira muthuri waku na kindu gigi kia fata muno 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 kwira kwa tiriri the family that prays together stays together. Niwe kindu kia bata muno mwokira nikuwa mahoya mutumia niwe wagoniko mutumia thini ane kwa diketo thini wa Bible mutumia niwe wagiri ilu waru sini okira agekate agatulia mani agatuhe agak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 
kanitha. Ah, ni muthuru agwe gutongoria. Ni muthuru agwe gutongoria. No mahoya ukamutumia nigu ni kurugama na family yake. Mhm. Akamihoera. Ageka akokoro kwina kaundu gatari kega. Makamhoya. Na kitu kingine kikia fata muno toima mahoya communication. Efata. Efata muno. Ukageria mukagibiriria. Kokoro ona wakirogo no nuthire na uona kaundu. Communication ni kitu kia fata muno. Ugakira nako. Ndoka kwira muthuru wako ati ninyonire handu tubiruta kawira kana ona nona yina tupesa ungijikiriria nigetha nyambiriria. Aye kwira iye kana saka na kwira wetere kana weterere. Communication ni kitu kia fata muno. Na ko respect muthuru wako. Na ni wega muno mutumia miragwo nio magiyo ni gwika atia wathikira athuri. Na wathuri makiro media tumia. Oh, magiro no go to edda na idu ma hegeti yo. Eyo ne. Ma to edde, uti mo te edde te kwedo. Wana ma ko edda na yoka kumadi kiro kama hegeti yo. Na ona mweka na jira te yo. Ki yoki unigi turagi, kira adime, na aduma ka igaga, he, na musio si yoi. No, adbegiro mo di kwe si mera na gate, he. Ona moduro kuneri kara yo mera na gate, ka ne kare iro e. Ene kana iro safasi. Na leo neke, ne kuigua na muigua nete, to ni murara niria, okolo hena ni murara niria communication, ni kero kefata muno, ni mura hoya haku muri ode, siyana ni murona, leo uneuru nesidire dukuru, ni mura sida umibia wega, utiro doko ya wate fisi, utiro oneka, kutie na fisi, to ni murara niti ye goro. No kigwa mwiroreri wewe mutumia ukira ika uria wendaga gwika ndenda gukuririkania the sky is the limit gutiro ndu utangikinyaniria ungikirira kio na mbere ya maundu mothe wige ngai mbere kigo kia muiso ungimera atia kigo kia muiso ni ngumera nigetha kiruki hiko gya gukirugame wige ngai mbere na umukara nageria na tukagerekanie na miciri ange na nigainie kuona ni uhutanira thini wa kihiko giaku. Thank you ni wega muno aboi talk hope adu nimekuigwa ciugo ici wamera na mathikire athuri yao ningenda igukona rita ringi nigetha tuthina mbere na kuheana rugano rwa kihiko ni wega muno urathimo muno.